Riboti-inĩ ĩno turenda kwamba kumenya muhwa wa Akenya muciĩ munene wa Nairobi rĩrĩa macemania na mũndũ mũnoru-rĩ meciragia atĩa, na mũno makĩria ta mũthuri wĩna nda nene. Tuge for example ena gata gake na gathuti gake na tai nĩtũmoya gĩtĩo na maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere mũthuri ũcio no akorwo indo ciake arĩte ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Unaweza kama mtu kembamba hivi nisikie mimi nimeponyoka mahali ako mtu kakonda kameshikwa mimi nimepita naitwa mheshimiwa tu kitu naenda hivyo. No ona thengia wa maya mothe kwe marauga kunora nikio kia mundu na gĩtĩo gĩũkanaga na mundu wĩna kamwĩrĩ. Kunora ti koru nĩ kwega. Mwĩrĩ akĩrĩ mundu wĩyethagira. Eni mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ. Kamwĩrĩ ti koru mundu enako. Oru no akoke na thĩna. Nĩ ndĩriragĩria. Kata ti ũgũ. Kamwĩrĩ kega kamata. Mene nä kä na tinä ndeyåmbire niä no kå rä a ndä angenorera tondå ndikä no ndå ragäthumbå ciana nä ndakä rera nä ciaigana rä u enda ningä nyambie kå gä a pureca reke ndä gå kå niä ndä thiä re wahä nja nä å ru rä u akä rä ndä gä kä kä a muca gä tiå ragio mendaga mekå rä a o wenyewe mekwenda reke marie no wathuri tå ta tå u tå nene må nyihanyihie må ndå agä gatumbo ta gaka gaku na kuona kaingä rä rä a andå marenda kå nyihanyihia å ritå magåthåkaga jimu. Turacemania na Josiah Nderitu uria ni mutaramu wa maundu megie kugwithia kana kuongerera uritu akiamba gutucorera mbica ya kiria githiaga na mbere mundu akambia kunora na kuria athuri makagia gata. Tondu wa mbere maguta mundu agega maguta niki ni gukorwo uraria muno ukira uria urarutithia wira ucio waku mwiri. Kuma gym turathio nginyagia Yaya Hurlingham kuria turacemania na Nelly Njeri agiteithĩrĩria mundu ukoretwo akigio ni mwĩrĩ ni undu wa ũritũ mũingĩ na kuria aria matarenda guthie gym ithathayaga kuria mundu arenda kunyihanyihia maguta na akiuma guku agate kiro o ta mundu urathie gym. Koguo macini ĩno ĩgũteithia kũyeyua maguta maria me ngothi iguru maria me on the epidermis. Tondu a single contraction of this nita gwika 100 sit-ups within a second. Agitutariria kiria gicungagiriria arume riria mambia kunora manene henda na mithemba itiganite ya nda. Nda ya njohi iwe koragwo kahana kabuthu gacomokete haria mbere. Hena ĩngĩ ĩyaraga ũgu ĩkoragwo ĩyarĩte ihana gakeki ga queen cake kuimbĩrĩra gũkũ mwena-inĩ. Icio cikoragwo ci fat deposit ci accumulated ciarume cigathie nyondo-inĩ cigathie nda na cigagithie haha mwena-inĩ kakahana tarĩ kamavina. Maguta marume makoragwo haha ati ono ukioha mũbuto no woheire haha thĩ nyama ici ci haha kĩanda nĩ cirakũgia. O kwe macagũraga kũgarũrĩra mũrĩre nĩguo magũithie kiro na kũringana na mũtaramu wa mĩrĩre mĩega mbere ya maũndũ mothe kũrĩ mũndũ o wothe ũrenda kũgũithia kiro no nginya arĩ irio iria ciagĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire. Society ya ndaitu agĩkũyũ twagĩa mbeca nĩ tũrarĩa mũno na nĩ njiguaga ũngiaria ũguo tondũ wonaga nĩ tũrarĩa makĩria gũkĩra ũrĩa mwĩrĩ ũranini na nĩkĩo tũkomete mathibitarĩ na nĩkĩo tũrwarĩte na nĩkĩo twĩna ndawa throughout tondũ mwĩrĩ nĩ ũrakwĩra nĩ ũrĩire mũno ona rĩrĩa ũrona wĩ mũnene mwĩrĩ ũrakwĩra nĩ kũiga iraiga ndĩrahũthĩra woka we nĩwe ndĩrauga ũrĩe maita merĩ mũthenya na kũrĩa maita macio merĩ mũthenya ũrĩe the right food na tugaga watuka nduma yaingĩra ndukarĩe rĩngĩ. Ĩyo nĩ nature ĩrakũruta atĩrĩrĩ mũthenya nĩ mathaa ma kũrĩa watuka wagĩrĩirwo nĩ gũkoma. Rĩu ũkoraga andũ mararĩa ũtukũ mũno gũkĩra mũthenya. O marauga mũndũ mũnoru aya kuoneka ta ikaire wega kĩmũtũrĩre no hoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ kwĩ mathĩna kĩondo rita marĩa mokanaga na ũritũ mũingĩ. Tũigaga mũndũ e mũnoru ena mbia maguta ma nda nĩ mũrimũ. Ndakwarĩria ũhoro wa diabetic type 2 nĩ ndaria ũhoro wa pressure nĩ ndaria gwĩ cancer ciũkaga na ũritũ wa mwĩrĩ gwĩ stress citũmaga mũndũ ongerere ũritũ wa mwĩrĩ. Ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũtũmaga nĩ ũigua andũ aingĩ magĩkaya nĩ maraturwo nĩ maru nĩ maraturwo nĩ mũgongo nginya mũndũ agĩũkĩra kĩroko. Gũtirĩ kũrwara mũrwaru no tondũ weight ĩrĩa ta nyũmba ya mũmbi tũnenehaga na igũrũ koguo weight ĩrĩa ĩna gũkũ igũrũ nĩ ra strain mahĩndĩ tuhĩndĩ twaku tũkaremwo nĩ gũkua kĩũritũ gĩkĩ. The wider the waist the higher the risk of high blood pressure, diabetes and heart attack. Ngo tuka ũrĩa wĩna nda nene haha nĩ ho risk. Koguo andũ aingĩ
meciria atĩrĩrĩa ngagĩa mbeca no ngongerera kiro tondũ eciragia atĩrĩrĩ nĩ tondũ atarĩ na mbeca nĩkĩo atarongerera kiro, but no menya rĩrĩa wĩna mbeca rĩ ũrĩaga anyhow anywhere and anything. Na kũrĩ mũndũ o wothe ũkoretwo akĩgio kĩmeciria nĩ ũndũ wa ũrĩa hana kana ũkoretwo akĩgeria kũgũithia kiro, agĩrĩirwo kwambĩrĩria kũ kana eke atĩa? Vision yaku no ũngĩmĩtwara na achievement no ũngĩmenya nĩkĩ ũrenda ku achieve. Gĩkwĩra atĩ okorwo wĩ gĩcagire, just take a walk, try to walk, ũkageria gũtembea ihenya, sometimes ũkageria gwĩka tũmaũndũ tũu tũgĩũka TV-inĩ, na gĩcagi-inĩ kwĩna mĩaramano tita gũkũ. Okorwo wĩ taũni rĩ, no etha handũ ngelo gym kana kaharo gakorwo handũ ukarokaga hau, na rĩu ona thaa ici kwĩna andũ aingĩ mũno mareka maũndũ maya. Mothe kenda wa 10 kũringana na ataaramu ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũnene kana wĩ mũnini, ũndũ mũnene na wa bata nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambũi.